Kameme TV. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Tũgakĩhoka nĩ warahũkire wega na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Nĩ twagĩũka tũkũmenyithie marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkũnjũka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ningĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mĩaraho ĩno, mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte na marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrekereirie mĩtambo ya kũheana iria, hema o hamwe na indo ingĩ cia gwĩkũria kũrĩ ikundi cia mũingĩ wandi-inĩ ya Karau na Rũriĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩari Badilisha na ũtongoretie mĩhang'o ĩno ũnyitanĩri-inĩ na ma MCAs matũũra-inĩ maya, akĩoya mweke ũyũ kũria aikari kũmba ikundi nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na mbeca cia gwĩkũria kuma thirikari-inĩ ya kaunti ĩno. Ikundi makĩria ma 10 wodi-inĩ ya Karaũ nĩcio igunĩkĩte na ũteithio wa hema na timu 10 cia mũbira wa magũrũ cia andũ ethĩ ikagunĩka na uniform cia mathako kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Akĩrekereria ũteithio ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kagaa, wodi ya Karaũ, gavana wa Nyandarua orĩtie aikari kũmba ikundi nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na kĩgĩna gĩa thirikari yake. Nĩ tũkwenda mũthondeke ngurubu, na ti ngurubu cia ithako, ngurubu serious ĩna chairman na ku andũ maramenya ũrĩa marenda na mũkorwo mwĩna objective ĩrĩa mũrenda. Mwena-inĩ wake, MCA wa Karaũ Gĩtaũ wa Captain nĩ atũgĩrĩtie ũteithio ũyũ wa thirikari, akiuga hema ici nĩ ũteithio mũnene matũũra-inĩ. Matũũra mothe hama iria mandĩkĩte proposal twamahe na makena mũno. Gĩtaũ eranĩire kũmatia ndũgũ yake na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo aikari wodi-inĩ yake mathiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra ingĩ ta cia barabara oro hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Kũruta wĩra twĩ na gavana ũhoro wa mabarabara, mabarabara no tũgũtura ĩyo ĩrarĩ kionjo, na thĩna ũrĩa mũnene wa Karaũ nĩ maĩ, na nĩ tugĩte ũhoro wa borehole cigana ũna tũkwenja na imwe nĩ twakĩte. Wodi-inĩ ya Rũriĩ, Gavana Badilisha anyitanĩire na MCA wa gũkũ Peter Thĩnji wa Kĩrĩga nĩguo kũrugũria macini cia gũcamũkia iria kũrĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ, matawa ma ũgitĩri oro hamwe na tabarĩra ingĩ cia maĩ ma ndobori. Tũrakiugire atĩrĩrĩ, karia karĩa karĩcamũkagĩrio haha gakĩendagĩrio haha, nao no megĩgũra ka mũndũ ũngĩ na hau, noguo nĩguo biacara yendaga. Iria rĩkagũrwo na hau na na hau na na hau, rĩgoka haha rĩgathondekwo wega handũ hatheru, na waikaria gũkũ taũni makagũra, mbeca icio igathiũrũrũka ũguo. Mwena-inĩ wake, MCA wa Rũriĩ Thĩnji wa Kĩrĩga nĩ atũgĩrĩtie ũteithio ũyũ, gũkũ nacio ikundi iria igunĩkĩte ikĩranĩra gwĩkũria. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrahĩngĩcanire nĩ andũ arĩa maikirie tenda, tenda ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũcokerwo na process ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Ũguo gavana nĩ tũrona wona watwĩkĩrĩra maĩ, mathĩna ma Rũriĩ ya kĩanda tũtikaria ũhoro wa maĩ rĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, Badilisha nĩ orĩtie aikari kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mbenikũ, akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũhe arĩmi mbegũ hatarĩ na ngarama o yothe ya marĩhi. Ndawa cia kũhũthĩra thĩinĩ wa mĩgũnda, thĩinĩ wa mĩciĩ na kĩ, ndawa ici cia kĩrĩa irendekana, ndawa iria irathondekwo na pyrethrum, na nĩkĩo ĩrabataranĩtie na njĩra ĩyo. Tũrahoya tũheo mbegũ cia waru, mbegũ njega ĩkũhota gũtũhe maciaro tondũ tũrĩ arĩmi anini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ. Wabatia. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo Fund kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo kũrĩha mbeca icio mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngombo iria mangĩamũkĩra nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũnini wa komishna wa Nyandarua ya rũgongo Walter Ngaira, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mbeũ njĩthĩ ya kaunti John Muthee. Makĩaria wabici-inĩ cia kĩgĩna kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa, atongoria na maabitha a thirikari kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩhaga kĩgĩna kĩu ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩeke yao ya kwamũkĩraga ngombo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra ũrĩa mamũkĩraga. We have strategies that we want to employ to ensure that there is that uptake going up. Number one, we want to use our chiefs and assistant chiefs through the barazas. They will be able to talk to the groups, to the youths especially, because we realize that majority of the people who are taking the money are the women groups, but our youths are shying away from them. So we'll be able to talk to them and sensitize them so that they're able to start taking. Nĩ tũkwaria nao moe mbeca ici na macokie nigetha twĩkinyia mĩaka ĩigana ũna nĩ tũkaragia ũhoro wa andũ meteithĩtie tondũ mbeca ici no iraheanwo na ciaheanwo na kũu nja mũrĩonaga andũ magĩtonga makĩhota no ithuĩ tũtirahota gwĩka atĩa kwĩhota. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ceki cia mũigana wa ciringi 930,000 nĩcio iraheanirwo kũrĩ ikundi 13 cia atumia na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. But I wish to really acknowledge that Kinangop is doing well in terms of uptake and repayment, followed by Olkalou, then there is Kipipiri, Oljorok, and we have Ndaragwa today. We'll be able to look at the success stories so that we are able to at least showcase to others that if you take this loan and you put it in better use, you're able to gain one or two things. Gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa nĩkĩo gĩkoragwo na namba nini ya arĩa mahotaga kũrĩha ngombo ciao gũkĩringithanio na icigo ingĩ cia kaunti ya Nyandarua kũrĩa gũkinyĩria rĩu mũigana wa ciringi mirioni 100 nĩcio irĩkĩtie kũheanwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kuma kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Haya, riboti ya kumakania aikari a itũra rĩa Maendeleo Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa ng'ondu ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ gũciara kori karĩ na ũthiũ hanaine na wa mũndũ. No na gũkĩrĩ ũguo nyina wa kori gaka nĩ aracokire gũkua thutha wa gũciara kuona kori karĩa ĩrakuĩte kararĩ na ũritũ wa kiro 8. Aikari a itũra rĩrĩ arĩa marekinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa Maina Mati kwĩyonera managĩ maya maugĩte matirĩ mona ũndũ ta ũyũ ũhanĩkĩte itũra-inĩ rĩrĩ. Itũra-inĩ rĩrĩ tũtirĩ tuona mbũri ĩtuĩkĩte atĩ no ĩtuĩke. Rora mwĩrĩ ũcio wako kabana ta nyamũ iria twĩtaga ngorira kena nginya kijoka na gagakorwo na ngata tondu ĩtĩ na mũbano wa mbũri mwena wa kĩongo ta mbũri ta ng'ondu iria ingĩ ĩna maumbire ta ma mũndũ. Warora ba kĩthũri mwena wa kĩthũri na tũcara tũtũ tukona nĩ maumbire ma mũndũ. Tũroka tũrauga mbũri tũtĩthika no ũtukũ reke rũciũ kũthere nĩgetha tũhote kũbanua nĩ mbũri mũthemba ũrĩkũ. Mbũri ĩyo thutha wa kũremwo nĩ kũgĩa mwana ndĩrarĩ na kiro ndĩramũthimĩra oka kiro 8. Ũguo ndĩrona mbũri ĩyo ĩtĩrarĩ ngiumĩra mwena ũrĩa ciumagĩ mwana umagĩra. Na ngũkĩte kuona kana kau menye nyina nũ na ithe nũ na nĩgetha twaranĩrie nako. Ya mtu huwezi shikana na ya mbuzi. Kwa hivyo iliyoko ni mtoto amezaliwa wa kondoo akiwa na disability. Na hiyo ndio tunaona hapa ni mtoto amezaliwa akiwa na disability. Kwa hivyo si ati kuna mtu ameshika mtoto mbuzi ikazaa mtoto. Kuri undu na hi tugithi na mbere aruti a wira a jua kali a kianda mwena wa Savana guku Nairobi ni moretie thirikari ĩingĩrĩre na imateithĩrĩrie kwĩgwatĩra mũgũnda wao ũrĩa maingatirwo nĩ mũndũ kĩũmbe mwena wa Donholm. Aruti wĩra aya maugĩte mageria mao ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ matirĩ maciara matunda kuona mahinda mothe rĩrĩa mathiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ maingatithagio nĩ Maathai iria ihetwo wĩra wa kũrangĩra mũgũnda ũyũ. Mũthenya wa ira andũ maigana ũna nĩ maraguraririo ũru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa mareharagĩria gũtabania mũcemanio wao wa o mwaka mwena ũcio. Nĩ surrendered ya thirikari 1993 nĩguo twaheirwo mũgũnda ũcio. O mũndũ aheagwo na njĩra ciake na twaheagwo nĩ thĩna. Rĩu twĩna ciana citũ nĩ ng'ima na no tũranyarirĩka igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũraheo mũcara wake ũguo agathiĩ akarĩa akanyua na ciana ciake igaikara wega. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya Gachagua harĩa ũrĩ, ndagũthaitha ũiguĩre aciari, ũtũiguĩre tha tuone gĩikaro, tondũ gĩikaro kĩu tũtũraga na kĩrĩgĩrĩro gĩakĩo, tondũ nĩ twaheirwo na tũtiarĩ na kũngĩ gwa gũthiĩ. Korwo nĩ twarĩ na kũngĩ gwa gũthiĩ rĩ, nĩ tũngĩthiĩte na tũgaikara kuo. Ingia namna gani sisi hatuonekani, tukitembea kwa maofisi sisi hatujulikani. Sababu ni kwa sababu hatuna pesa. Sasa siku ya leo tulikuwa na mkutano, tukutane kwa shamba hiyo. Wakati tulienda huko, watu wengine walienda huko asubuhi, kama wa chairlady akaenda huko kuangalia vile kuko na akakuta hakuna shinda. Saa ile watu wetu walienda, members walianza kuingia, ndio mob ikatoka mbali, watu more than 400 na wamekuja na marungu kutupiga na sisi. Na tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Narasha kaunti-inĩ ya Narok rĩu marĩ na gĩkeno thutha wa gwĩtĩkĩrio kũhũthĩra barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Hell's Gate nĩguo kũnyihia thabarĩ ya gũkinya taũni-inĩ ya Naivasha. Kũhĩtũkĩra mĩario ĩrĩa ĩrambĩkĩtwo gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mateta ma mũingĩ na rũhonge rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS, rĩu mũingĩ ũyũ nĩ ũhingĩirwo mateta kana nĩ ũhingĩirio mateta mao thutha wao gũkorwo makĩendekithia gwĩtĩkĩrio mahũthĩre njĩra ĩno. Kũringana na kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge Nimrod Bai, andũ, mahiũ na ngari iregeraga rũriĩ-inĩ rũrũ. Na hiyo sio Monday na hiyo sio Thursday. Njia ya the alternative route ya mwananchi kwenda na Naivasha mpaka azunguka aende Narok ndio akarudi. The road has to be opened from next week. So we'll have a stakeholder meeting of the senior officers, including the minister in charge of wildlife, so that we can have the road opened for free movement of public and also livestock. Because the livestock market in this area has been affected because of the restrictions. Tumekuwa tukiumia kwa miaka mingi sana tangu tukiwa watoto. Tumekuwa kama constituency ambayo iko landlocked. Ni kama tu Rwanda ambayo haina ocean, huwezi toka kwenda pahali pengine, na watu wetu wamekuwa wakiumia. Wamama hawawezi fika hospitali kwa sababu mabarabara zimefungwa. Hakuna public matatu ambayo zinasafirisha watu wetu kupeleka Naivasha, na Naivasha ni pahali karibu sana kwetu. So tunashukuru sana kwa sababu ya kukuja kusikia kilio ya watu wetu. Tutii sheria pia ya National Park, kwa sababu National Park ni kitu mzuri kwetu kwa hii nchi, na hasa kwa nini iko karibu na kwetu. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ihuhũkanio cia gũtharara kwa wonjoria, ikundi cia ene biacara nini mwena wa Thika nĩ ihũrĩtwo njeki na mbeca cia thirikari itanya inene arĩ kwarahũra wonjoria na gũthundũra mĩeke makĩria ya mawĩra. Ikundi ici ciamũkĩrĩte ceki cia gatagatĩ ga ciringi 100,000 na 200,000 igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a wabici-inĩ cia CDF ya Thika. Mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ wa Thika Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mĩeri kĩhĩria ihuhũkanio cia wonjoria bũrũri-inĩ, thirikari rĩu ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kwarahũra biacara nini iria ciacokirio na thutha nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, kũhotoma kwa wonjoria thĩinĩ wa thĩ hamwe na itũmi ingĩ. Taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ikundi cia ene biacara nini nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 4 itanya rĩ gũteithia andũ anini kwĩyũkĩrĩria, kũgacĩrithia wonjoria wao na gũthundũra mĩeke ya mawĩra. Matongoretio nĩ Pauline Wambui ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩthambagĩria makanika nguo na kũheana ngombo. Atongoria a ikundi ici maugĩte kũrĩ na mwĩhoko thutha wa gũtharara kwa wonjoria, kĩgĩna kĩrĩa mathukĩirwo gĩgĩtanywo kwambatĩria ikĩro wonjoria-inĩ wao na gũtura mawĩra. Na nĩ tũrĩ nginya ici cia Women Fund, icio nĩcio twambĩrĩirie nacio kĩama gitũ, tũkĩheo tũkĩgũra dry cleaner. Actually tũkoragwo jua kali, koguo tũndiragia na mechanics, nĩ tũmahũragĩra overalls na dust coat. Imwe cia ikundi ici ihĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ta ndengũ na ũrĩithia wa ngũkũ, magĩtarĩria wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia na ũguo kũnyihia ũgũri wa irio cia kũrĩa kuma mabũrũri mangĩ. Mũgũnda wa ĩka 5 in Kithioko, na nĩ tũrĩmĩte ndengũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na those 5 acres. Nĩ tũreciragia kũgayania ĩka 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 nĩgetha tũhote kũrĩma indo different iria cigũthiĩ na mbere na gũtũhe baida. Akĩheana ceki ici, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrakoma harĩ gũtigĩrĩra wonjoria nĩ warahũka guothe bũrũri-inĩ, agĩtarĩria bata wa ikundi itiganĩte kuoya kĩgĩna gĩa thirikari kũgacĩrithia biacara ciao, kĩgĩna kĩrĩa gĩtakoragwo na njoherera. Maima kũ nĩ ndamera matikariganĩrwo onao ku apply mbeca cia Women Fund, na wana youth arĩa maima gũkũ nĩ ndamera matikariganĩrwo ona ku apply mbeca cia Youth Fund nĩgetha tũhote gũkĩria biacara citũ. O ta ũrĩa ndĩraigire rĩrĩa ndĩrahĩtũkagia finance bill that mbeca nĩ igũkorwo ikiuma na nĩ cikuma na njĩra nene mũno nĩgetha tũkorwo na money supply. Augĩte kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 nĩ ikinya rĩa gũteithia thirikari kwambia waki wa nyũmba, tabarĩra iria itanyĩte kwandĩka makiri ma Akenya. Hĩndĩ ya gũkĩria economy itũ na nĩ hĩndĩ ya gũkĩria mabiacara maitũ. Economy yũkagĩrio rĩrĩa mabiacara manjia gũtherema. Thirikari ĩkoretwo na mũbango wa gwaka nyũmba 200,000 o mwaka nĩguo kũnyihia mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo na gũteithia Kenya gũikara mĩtũrĩre mĩagĩrĩru makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Atongoria hamwe na maabitha wathani wa matũra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra hamwe gũtigĩrĩra njohi ngananie nĩ yahuka kaimana gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Agĩtongoria mũcemanio ũyũ mwena wa Kĩrũgũya, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa maabitha aya matwarithĩtie na mbere mĩhang'o ya kũhũrana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, akiuga mĩhang'o nĩ yambĩrĩirie gũciara matunda. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa kĩaria na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria hamwe na maabitha wathani wa matũra kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, muoroto arĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũrutithania wĩra gũtungatĩra mũingĩ na makĩria kũhũrana na njohi ngananie. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa maabitha ya wathani wa matũra makoretwo makĩhũrana na njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Twacoka twarĩrĩria ũhoro wa njohi njũragani na maũndũ ma bangi na twagĩa na mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo tũkĩthiĩ nĩ ũndũ tũrenda maũndũ mau ma njohi na maũndũ ma bangi na ndawa cia kũrebia iria ingĩ Kĩrĩnyaga Central tũgaciguagĩra kũnene, tũtigakorwo na andũ citũ nĩ ũndũ andũ acio marenda kũthũkia ciana citũ gũkũ nĩ tũkũrega ndeto icio na tũcierege biũ tuge tũtigũcienda. Mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege augĩte ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo nayo na atongoria aya nĩ ĩciarĩte matunda mega harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yathira. Changamoto hapa Kirinyaga sana sana ni mambo ya pombe ambao tumeongea namna vile tutashirikiana na viongozi kupata information, pia kuhakikisha kwamba tunapigana na hii second generation pombe haramu. Ndege augĩte no mathiĩte na mbere na kwandĩkithia arĩmi kwamũkĩra bataraitha ya raithi gũkũ nake Gĩtarĩ akiuga arĩmi nĩ mahĩmbĩirie mĩhang'o ĩno na makĩyandĩkithia na njĩra nene na marĩ na mwĩhoko nĩ macokete mĩgũnda-inĩ kũhũrana na ng'aragu. Koguo no njuge andũ a Kĩrĩnyaga tũthiĩ na mbere na kuoya bataraitha ĩno ya bei ya thĩ, na nĩ njũĩ tũrekire mũbango andũ mendaga kũmĩgĩraga bataraitha ĩyo Sagana, bataraitha ĩkuhĩrĩrie gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũruta wĩra twĩ vamwe. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ matongoretio nĩ MCA wa Inoi Frederick Maina na mũrunawe wa Mũtira Kĩnyua wa Wangũi makĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ wagunĩka. Te improvement nene mũno makĩria kũrĩa gũkoretwo gũkĩrugĩrwo njobi cia ibango na njobi ici nĩ ithiĩte na mbere na kũpungua, na toguo twarĩ na chief na machaf chief nĩ mekũthiĩ na mbere na kũkinyithia maũndũ acio kwa njobi ici irarugĩrwo ituĩke cia kũbuthũrio. Ihinda rĩakinya rĩa gũketha tũna kĩmera kĩega na nĩtũrakĩona mũgũnda, tũcokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa subsidized fertilizer. Atongoria aya nĩ mateteire kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 gĩtarĩ akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gweterera kũrĩkĩra gwa tabarĩra iria irakwamĩte. Magoti mau ma rogoto nĩo tũkũbota kũthondeka barabara citũ, tũbote kũthondeka maĩ maitũ, tũbote kwandĩka ciana. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ mekũnyitanĩra na atongoria othe gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno ngananie nĩ yahuka kaimana gĩcigo-inĩ gĩkĩ, muoroto arĩ kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya kũgũra na kwendia indo itiganĩte nĩ njĩra ĩhũthĩtie mũtaratara wa ũgũri wa wendia. Rĩu Akenya aingĩ nginyanagia arĩa marĩ icagi-inĩ makĩhũthĩra mĩtambo ĩno kũgũra indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũramahonokeria mbeca na mahinda. Wawerũ wa Ngocorai nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa maingĩrĩire ũthondeki wa mĩtambo ĩno, rĩu agĩthondekera application ya Ezeshas Infinity gĩkĩarĩ o kĩonereria kĩa ũhoti ũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩ naguo. Batarũ wa Mwangi na ndeto ĩno. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria ĩharĩirio nĩ Batarũ wa Mwangi ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩngĩkũhotithia we gũkorwo ũkĩhota kwĩgũrĩra indo ciaku mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo gũkĩhũthia mathaa marĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra kuma haha gũthiĩ handũ hangĩ kũgũra indo iria ũrakĩenda. Rĩu mũtambo ũyũ nĩ ũkĩnyihĩtie mathaa na mahinda nĩguo ũkĩhote kwamũkĩra indo iria ũragĩcigũra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na njĩra ya raithi. Ndiũĩ kana aya nĩ tũgũkorwo Batarũ wa Mwangi nĩ aragĩthiĩ na mbere na gũkĩhinyia riboti ĩyo, nĩ ĩrerwo nĩ yakinya. Ke tũgĩthikĩrĩrie riboti ĩno kuma kũrĩ mwandĩki witũ Batarũ wa Mwangi. Wonjoria harĩ biacara nene kana nini nĩ ũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire Akenya aingĩ, o mũndũ akĩruta biacara ciake nĩguo mũthia eyonere agũri na emathĩre ũboco wa o mũthenya. Wonjoria harĩ biacara nene kana nini nĩ ũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire Akenya aingĩ, o mũndũ akĩruta biacara ciake nĩguo mũthia eyonere agũri na emathĩre ũboco wake wa o mũthenya. Nĩguo kũhũthia thogora ya indo itiganĩte, rĩu mĩtambo ĩtiganĩte nĩ thugundĩtwo ĩrĩa ĩrahũthĩka kũhũthia wendia na ũgũri wa indo ici. Application ya Ezesha Infinity arĩ ĩmwe ya mĩtambo ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ ya kwendia na kũgũra. Tũrenda kũhotithia andũ anini, especially andũ arĩa me icagi-inĩ, taũni nini, ona arĩa a biacara nini gũkũ Nairobi, mũndũ akahota kũgũra na kwendia. Wona wendia, akaunti ĩrĩa ũkwendia nayo noyo ũgũcoka ũgũre nayo. Koguo no imagine mũndũ e gĩcagi-inĩ ũkwendia mbũri rũcinĩ, ũkarĩhĩrwo akaunti ĩyo na ũkagũra mũtu hwaĩ-inĩ kana ũkagũrĩra ciana school uniform. Kũringana na mũthondeki wa mũtambo ũyũ wa Werũ Ngocorai, rĩu nginyagia arĩa marĩ icagi-inĩ nĩ maragunĩka na mũtambo ũyũ na njĩra nene. Onakorwo nĩ mũndũ wa bodaboda watũmwo kana mũndũ wa matatũ kana mũndũ ũrĩa watũmwo kũrehe indo, ũkũmuonia QR code, amĩscan na thimũ yake, ĩrute rĩtwa rĩaku. Wona yaruta rĩtwa rĩaku rĩu nĩ confirm atĩ we nĩwe mwene ũragũrĩte indo icio. Thutha wa mathaa ta merĩ ũguo nginya mathaa 5 kũringana na nĩkĩĩ kĩendio, mbia cikũrekererio kuma akaunti-inĩ itũ nginya akaunti-inĩ ya mwendia kũgerera M-Pesa. Wawerũ ũgatarĩria njĩra hũthũ ya kwĩgĩra na mũtambo ũyũ. Ũndũ ũinstall, ũrĩa ũcokaga app iria ingĩ, wona wa install nĩ ĩgũkwĩra ũ set location, tũramenya nĩ ĩrenda ũmenye harĩa ũrĩ nĩgetha tũkamenya harĩa indo cikũrehwo wagũra kana harĩa indo ciragũrwo kuma. Koguo ũmĩhe rũtha rwa kũingĩra rwa kũmenya harĩa ũrĩ, ĩtagwo location, ũcoke ũ register account. Akenya makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa Jua Kali makarutĩrwo rĩtana rĩa kũhĩmbĩria mũbango ũyũ nĩguo kwandandũra wendia wao. Informal sector, mũndũ wa Jua Kali nĩ egũthondeka thaburia yake, no tuge for example mũndũ wĩ Karen nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ Jua Kali kũgũra, no wona wamĩkĩra haha Ezeshas, mũndũ wothe ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ ekũgũra. Nĩ ũkũhota kwendia na mbei ĩrĩa yagĩrĩire makĩria tondũ nĩ ũkuona andũ arĩa mũracindana nao marendia mbei ĩhana atĩa. Koguo nĩ ũkũhota kũgũithia mbei yaku kana wongerere tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona ũrendia kĩndũ raithi no kĩndũ kĩu ona gũtirĩ na endia matiũĩ na agũri matiũĩ wĩna kĩndũ kĩu. Mũgũri wa indo akoneka gũkorwo agitĩirwo kumana na kũra kwa mbeca ciake. Mwendia na mũgũri matiracenjania mbeca. Koguo we wona wagũra wĩ mwendia, ũkũrĩha system, platform itũ ya Ezeshas. Platform ĩtĩkĩre mbia ciaku, mbia icio tũkũnyitĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa indo indo iria wagũra cirĩgũkinyĩra. Koguo wona wagũra tũgũtũmĩra mũgũri order, tũmwĩre he mũndũ wagũra kĩndũ gĩaku, mũndũ nĩ agũra gathimũ gaku mũkinyĩrie. No tũkũmũhe ona rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũikaraga. Tũtikũmũhe namba yaku ya thimũ, mũtiracenjania namba cia thimũ. Angĩkorwo nĩ mũkũbatara kwaranĩria, mũranĩrio hau thĩinĩ wa app. Ũgũri na njĩra ici cia kĩrĩu ũkagwetwo gũkorwo ũrĩ na ũhũthũ mũnene gũkũ ũkĩnyihia thogora wa ũgũri. Thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gwitũ mũndũ angĩenda gũthiĩ ũhũthagĩra ciringi igana gũthiĩ na ciringi igana gũcoka na boda boda. Ũrona mau nĩ 200. Ũcoke rĩngĩ ũhũthĩre ta mathaa merĩ kana matatũ kũgũra na niĩ nĩ thiĩte kũgũra thoko-inĩ rĩrĩa ndarĩ gĩcagi. Na ũthiaga rĩngĩ ũkagũra ũkona nĩ wagũra mũtu haha, nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra kĩndũ kĩngĩ harĩa. Koguo gũtinda ũkuĩte indo icio thoko, angĩkorwo nĩ kũraura no ũgũthiĩ na mbere na kũgũra. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Muno makiria Mbataro wa Mwangi nĩ riboti ĩyo na nĩyo yakorwo ĩgĩtwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ thaa 1 na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ndagĩka 30 cigũka mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kuria wa Gĩcimũ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ĩno ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwende akũrathime na akwandandũrĩre mĩhaka yaku. Gĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.